Nĩ ceceni ya Inoro TV. Yes, good morning, Kamau. Good morning. Gũtirĩ na ũru. Rũcinĩ rwakwa nĩ rwega. Rwaku rũhana atĩa? Rũcinĩ rwakwa nĩ rwega. Good. No tũrathiĩ na mbere na kwĩmenyerera na tũkera Ngai nĩ wega. Kwĩgitĩra tiguo andũ ũngĩhĩngwo. Ona acio me thibitarĩ thaa ici maratwĩrorera, angĩ me ICU, tiguo atĩ matiemenyeragĩra, matiemenyagĩrĩra, no mũtino. Tũkamahoera kũhona kwa naihenya. Na Kamau, nĩ kũru. Nĩ kũru, ti kwega. Thibitarĩ nĩ njiyũru. Ah, andũ no mararwara, andũ no marakua. Njoroge, mũrimũ ũyũ nĩ ũtindĩkĩte andũ mũno. Ĩĩ, na ndona Ĩĩ, okay, ambe ũrĩkie. Ah, ndona minister wa ũgima wa mwĩrĩ, Mũtahi wa Kagwe, akĩra thibitarĩ kana thirikari cia county, sorry, akĩra thirikari cia county, page 5 Ya Standard. Ti page 5, sorry. Ũngĩrora na page 6 ũguo, nĩ gũkĩona ũrĩa mathibitarĩ meharĩirie. Ĩĩ, nĩ page 5 ya The Standard. Minister akĩra thibitarĩ, thirikari cia county itarĩrie kũrĩa ciatwarire indo, tondũ indo nĩ maneirwo nĩ ũndũ wa thibitarĩ kũrũa na mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Rĩrĩ mũrimũ wongererekete mũno, no na rĩu twĩ 22%. Ĩyo nĩ nene mũno. Minister Mutahi arauga thirikari nene nĩ ĩrutĩte wĩra wayo wa gũtigĩrĩra counties are equipped, no counties nacio rĩ, imwe citirĩ nginya na marĩrĩ maiganu, imwe nĩ ciagire gũkua ũndũ ũyũ na ũritũ. Rĩu agakiuga mũrigo ũrĩa mũritũ rĩ wa gũtamba kwa mũrimũ ũyũ rĩ wĩ moko-inĩ ma thirikari cia county. Tũrĩ o icio ciĩgiĩ mũrimũ ũcio wa COVID, tondũ nĩkĩo nĩ tũkwarĩrĩria mũno rĩ, nĩ ũhoro wa ũrĩa ta Nation page 8, ngathĩti ya Nation page 8, o kũhutia hanini. Mũndũ arwara COVID gũthiĩ thibitarĩ rĩ, ona gwĩ kũretio 600,000. Ta rĩu ũngĩenda gũtwarwo thibitarĩ ya Nairobi Hospital, wĩna wĩ mũrwaru wa COVID, wĩ severely sick, ona ũrĩa mũndũ ũngĩkorwo wĩ mũrwaru piũ, wĩ mwĩhĩre piũ, nĩgetha wone ga space ka ICU Nairobi Hospital, ũrendwo 600,000 cash. Wambe ũigĩrĩre 600,000 nĩgetha ũthondekwo. Nĩgetha woe. Ona wandimitwo Kenyatta Hospital rĩ, ũrendwo 200,000. Ĩyo nĩ ya thirikari, ĩtiguo? Mata nayo ĩrendwo 600. For other patients, the amount for high dependency unit kũngĩ nĩ 200,000. Na a standard ICU room, a standard ICU, ti ĩrĩa rĩu ĩngĩrwo executive, eh? Ĩrenda 7 million nginya 8 million gũthondeka. We. Rĩu atĩ ũngĩenda gũthondeka rumu ya ICU, ona one kĩrĩhio goro ũguo, nĩgetha ũthondeke rumu ya ICU handũ mũndũ angĩigara ta ICU standard, ĩrenda 7 million nginya 8 million. Kũritũ. Twĩmenyererei. Aya no iria cigĩkĩrĩirwo ritũ nĩ ngathĩti ici. Ah, ngathĩti ya Daily Nation ĩrauga aruti wĩra a mũingĩ nĩ mũkwĩnyitia mũthiori, tondũ mweri wa mũgwanja mwaya gũkarengwo mĩcara. He mbeca imwe ciao cikweheherio kũringana na mendekithia ma kamĩtĩ ya mĩcara, nĩyo SRC. Ah, nĩ gũkorwo ĩkĩanĩrĩra mũtaratara mwerũ ũrĩa ũrongoreirie kũnyihanyihia mĩcara ya aruti wĩra wa mũingĩ. Na mũno kĩrĩa gĩkũhutio nĩ allowances. Kũrĩa gwa thirikari kaingĩ nĩ ũkoraga, Kamau, nĩ ũrarĩhwo mũcara wa 100,000, no allowances irakinya nginya ngiri ta 200. Gũtirĩ ũguo rĩngĩ. Rĩu warĩhwo mũcara wa 100,000, for example, na nĩ mũhiano ndĩraheana, allowances citirĩkĩraga ngiri extra 40 kana 40%. Na cirĩrĩhagwo atĩ kando, irĩhanagĩrio ciĩ mũcara wothe. Haya, mbica ĩyo ĩ hau nĩ ya President Uhuru Kenyatta kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania mũthenya wa ira, marĩ na President wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, ah, mahoya-inĩ ma mathiko ma President John Pombe Magufuli kũrĩa Jamhuri Stadium, Dodoma. Atongoria aingĩ nĩ mararirie na marakĩgathĩrĩria mũtigairĩ Magufuli mũno mũno mũno. Haya, ũngĩthiĩ ngathĩti ya The Standard, ĩraria ũhoro wa BBI. Ambunge rĩ aya aitũ rĩ, na nĩ ngwetha mũturi wa kĩgano rĩ, nĩ ũratongoria kamĩtĩ, ndona andĩkĩtwo haha rĩ, ambunge aya aitũ rĩ. Wĩra wao thĩinĩ wa ũhoro wa BBI nĩ ceremonial. Kana ũrarĩ matirarĩ na hinya, kana matirarĩ matirĩ na hinya wa rĩrĩ wa gwĩka ũgarũrũku wa riboti ĩno ya BBI, o nĩ mamĩarĩrĩrie, mamĩhĩtũkie kana mamĩke atĩa? Mamĩrege. No rĩu nĩ mararega ũguo, marenda atĩa? Marenda atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ wa matũra maya merũ mendekithĩtio 70 ma mbunge rĩ, manyite itemi rĩa kuga nĩ kũ na kũ na kũ na kũ. Makorwo to kũnengerwo riboti mamĩarĩrĩrie, ona no mamĩberegenye. Okay. Na matirĩ na hinya ũcio, no nĩ marauga harĩ ha matũra merũ ma mbunge rĩ, nĩ twĩrwo ũrĩa tũgũthondeka tũmĩhaka tũu. IBC ĩkamera ũcio nĩ wĩra witũ, na wĩra ũcio tũbatiĩ kũruta na mĩaka 2. Aya, IBC ĩkerwo atĩrĩrĩ nĩ BBI, aha, wĩra ũcio mũtikĩruta na mĩaka 2, mwĩna mĩeri 6 ya kũruta wĩra ũcio. No andũ a ODM ti akenu. Nĩkĩ ningĩ ningĩ? Nĩ mandĩkĩtwo ngathĩti-inĩ, marauga marona ta marahenekire ũhoro wĩgiĩ matũra merũ ma mbunge. Ta Matũra maya marakundirio 70 wara. rĩ, ta harakundirio wara. Matũra maya 70 rĩ, maingĩ mamo me Mount Kenya na Nairobi, tiguo? Na Rift Valley. Maikia ritho nĩ marauga ai, ningĩ nĩ marenda atĩ ũrĩa itĩ icio ũrĩa cikũgaywo, icio nini menacio rĩ, ikũgaywo atĩa? Ta rĩu tuge ta Kiambu rĩ, Kiambu githĩ gũtirongerwo 6, ikagaywo atĩa? Rĩu andũ a Kiambu manjia ngucanio ĩrĩkũ? Na rĩu andũ ana arĩa manyitaga mbaru ODM makaiga atĩrĩrĩ, mwena witũ rĩ, tondũ ODM no ĩrĩ kũrĩa ĩnyitagwo mbaru mũno, na kwaria ũru rĩ, no tuge Nyanza ODM nĩ ĩnyitagwo mbaru mũno. Makaiga ithuĩ twĩ Nyanza rĩ, twarora kũrĩa Mount Kenya rĩ, kana kũrĩa Rift Valley, nĩ marongereirwo iturwa nyingĩ na ithuĩ tũtinongererwo. Yes. No nacio ici tuongererwo rĩ, icio menacio rĩ, hakagĩa na ngarari ya cigũthi kũ na kũ, tondũ warora akorwo nĩ Nyanza rĩ, kwĩna Migori, kwĩna Homa Bay, Kisumu, Siaya ũguo. Ah, rĩu hakĩrĩ na O rĩu kariga ona gĩoka gĩgũtwarwo kũ? Nĩ maragucanĩria ũndũ ũcio. Oh, okay. Ah, ndeto icio ingĩ cikĩrĩ ngathĩti-inĩ nĩ ndeto cia siasa, ũhoro wĩgiĩ kĩama kĩa UDA. Kũratuĩka na kũgatuĩka atĩrĩ, kĩama kĩa nĩ kũrarĩ na mũbango wa kweheria Ruto, nĩ ta ũraharaganire, tondũ ngathĩti ĩraiga "Why Ruto's removal plan flopped". Nĩ ta mũbango ũcio ũraharaganire. No David Murathe, vice chair wa kĩama kĩa Jubilee, arauga atĩrĩrĩ, mambĩte kũiga mũhohio, mambe macakaye gĩkuũ kĩa Magufuli. Nĩ tũgũkorwo tũgĩtarĩria mwĩroreri icio na ingĩ nyingĩ. Niĩ tũgũkorwo, angĩkorwo ũrutaga wĩra kwa matatũ, angĩkorwo ũrutaga wĩra sekta-inĩ ya ũkui wa mũingĩ, nĩyo ya matatũ kana ya ũkui wa marori, matirera nakĩ nakĩ nakĩ, ũmũthĩ nĩ ngwenda twaranĩrie. Maguta nĩ marongereirwo, nĩ ngwenda kũigua woni waku, kuongererwo kwa maguta kũrakũhutia na njĩra ĩrĩkũ? Tondũ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Benson Mwenda. Benson Mwenda akoragwo arĩ chairman wa akui arĩa makũhũthagĩra matatũ, na nĩ tũgũkorwo tũkĩrora matatũ sekta ya maguta kuongererwo, kana petrol yongererwo kana ndithũrũ yongererwo, ĩhutagia sekta ĩno na njĩra ĩhana atĩa. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro ũcio wa ũkui wa matatũ twĩna mũthuri ũcio gwĩtwo Benjamin Benson Mwenda wona ciehanda thaa 2. No mbere ĩyo, Kamau wa Kang'ethe aragũtwara gũkũ Nairobi, na ũratũtwara specifically kũ? Tũgũkorwo na MC wĩtagwo Jeremia Karani, nĩ wa kũrĩa Kayole, tũkorwo mĩena ya Embakasi. Tũkorwo tũkĩaria ndeto cia Nairobi, NMS na rĩtana rĩho kana ũndũ wĩho MCAs a Nairobi marenda wambe ũhingio nĩ Nairobi Metropolitan Services. Koguo ũmũthĩ tũracira ũhoro wĩgiĩ motungata na ũteti wa gũkũ Nairobi. Andũ a Nairobi nĩ megũkĩũria ciũria, namba ya SMS nĩ watarĩria 22488. Ngeithia mũndũ wĩtagwo Gacerũ wa A Plus Motors, Patrick Makanika wa Nyahururu na Mama Ian wa Kilgoris, nĩ wa mbere gũtũma message kũhĩtũkĩra kawaru. Asante sana. Gwĩre kaũndũ. Ngweta. Andũ arĩa maranyitirwo, maranyitĩtwo magararĩte watho wa kafyu na COVID, nĩ ũrĩa marekirwo? Aca. Maratwarirwo igoti-inĩ. Maratwarirwo igoti-inĩ, marerwo matikuohwo, no kuma ira nginya Friday, mũrokage wĩra gwa thirikari, nĩo maratheria taũni. Oh, kũ? Gũkũ Nairobi. Maratheria nginya mĩtaro ĩno ya cioro nakĩ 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 nakĩ, nĩo. NMS ndĩrĩ na itherũ. Rĩu ũrathiĩ kwa ũraroka rũcinĩ wĩra, Kamau, hena mũthigari wĩna gĩboko, ũtherie Nairobi. Gũtirĩ kuohwo, gũtirĩ kuohwo atĩ kana gũtuĩrwo baĩni. Ũranengerwo, Kamau, nona mĩtaro ĩno ĩkoragwo ĩthinganĩte ya nginya sewage nakĩ nakĩ gũkũ Nairobi, thaa 2 nginya thaa 11, na ndũrarĩhwo. No njũrie kĩũria rĩrĩ, watho ugĩte atĩa? Ĩyo nĩ community, nĩ gũtuĩrwo watuĩrwo wĩke community service handũ ha kuohwo njera, kana gũtuĩrwo ũtwarwo ũherwo baĩni rĩ. Aya, nũ wa gũtuĩra? Nĩ igoti. Igoti rĩrĩkũ? Hĩ, watuĩrwo community service. Nĩ igoti rĩrĩkũ rĩu? Igoti rĩa bũrũri. Eh, o- o- mũndũ anyitwo Ũngĩgĩtuĩrwo ũngĩgĩtuĩrwo rĩrĩ, ũngĩkĩrwo atĩrĩrĩ, handũ ha kuohwo rĩ, waheo community work, ũthiĩ ũrute community work. Oh. Rĩu mũndũ araroka thaa 2 ũrocererwo. Thomere mohoro. Ririkana mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo kĩgerio gĩa KCP kĩraingĩra mũthenya wa kerĩ, kĩranjĩrĩirie mũthenya wa ira, na no tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ kĩgerio-inĩ gĩkĩ gĩa KCP. Na nĩwona kũmwe nĩ kũhingũrwo kĩrahingũrwo kĩa mũthenya wa kerĩ. Eh, Kamaithi, ndona kĩgerio no kĩrahingũrwo no gũkũ Nairobi. kĩrathiĩ na mbere ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ, ũmũthĩ nĩ hĩndĩ ya kĩ? Nĩ ruga ĩrĩ? Twekaga insha ngo ndirahĩtia. Insha. Na Gĩthweri. Na Gĩthwaĩri. No gwokire ingĩ ya social studies na kĩ na kĩ. Nĩkĩo kĩu kĩgeranio. Nĩ kũhingũrwo kĩrahingũrwo gũkũ Nairobi rĩu. Nĩwona rĩu kĩgeranio gĩtigagwo rĩu, no nginya mũrore gĩkĩhingũrwo. Reke no tũgũcokereria na mohoro maitũ na njĩra nguhĩ wona twarĩkia, ona twamba gũikĩria. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Wakamũira twambĩrĩirie ngathĩti, he mũthuri ngwenda gũtambũra, Kamau. Ndĩrenda gũgũtwara gwake nĩkũ, nĩgetha coke ũnjĩre nginya, tondũ nginya rĩtwa twĩ narĩo. Ũthiĩ Matanya. Matanya rĩ, ũngĩenda gũkinya Matanya no ũgerere njĩra ya Narumoro, ũthiĩ nginya harĩa Mare ũtonye. No ũgerere njĩra ĩngĩ ya Baguret, ĩgũgũtwara o nginya o Matanya. Na no ũgerere kuma Nanyuki, ndikana nĩ harĩ njĩra ĩngĩ ya Nanyuki. Rĩu twathiĩ kũu kũndũ gwĩtagwo Marura Matanya rĩ, hena mũthuri ũgwĩtwo atĩa? Etagwo Francis Mũngaca. Francis Mũngaca nĩ cambiki wa Inoro TV. Okagĩragia nayo rũcinĩ na arĩehera kwarĩkio gwathio toro. Ĩĩ, ũcio oigaga Inoro nĩ Inoro Dam. Nĩguo. Na aratũmire rĩrĩ, aratũmire anene aitũ marathiĩte kũu. Ndigũtinda ngĩmagweta marĩtwa, marathiĩte kũu mathiko. Mathi mathiko rĩ, mũnene witũ aiga nĩ wa Inoro rĩ, mũthuri ũcio aracaririe mũnene ũcio witũ, aramwĩra ũthiĩ ũgeithie Kamau, no thiĩ ũgeithie Gĩthĩnji, Kabisa. no mere niĩ ndiĩ ndehera Inoro rũcinĩ. Mũthuri ũgwĩtwo Mũngaca, ngeithĩka mũno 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 mũno. Na mũndũ ũkũmuona hau handũ etagwo Marura, wona mũthuri ũcio etagwo Mũngaca, na arĩa othe meroragĩra Inoro area ĩyo ya Matanya, tondũ ndĩramĩona, geithĩkai mũno na mũgĩe na mũthenya mwega. Tũingĩre ngathĩti-inĩ ya Niĩ The kĩndũ Standard. kĩndũ ngwenda kuma kwĩ awa. Mũthuri ũcio. Ũyũ nĩ awa Francis Mũngaca wa Matanya Marura na Nyuki. Niĩ kĩndũ ngwenda no kabũri. Rĩa kabũri ga kuma na Nyuki, njiguaga atĩ nĩ twega mũno. Nĩ ũndũ wa kũrĩa mũnyũ rĩ. Gatiĩkĩragwo cumbĩ. Nĩguo rĩrĩa ndĩcera kuo rĩ, niĩ no kabũri awa, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Tũgĩthiĩ ngathĩti-inĩ rĩ, Kabisa. ũmũthĩ nĩ birthday ya Charles Warahũka. Haiya. Mheshimiwa Charles Warahũka, happy birthday. Warahũka nĩ nyuaga gatubia. Koguo niĩ ũngĩthondekera gatubia ndĩca. Angenia tondũ hena nĩ rĩrĩ, Charles Warahũka rĩ, nĩ cambiki wa kuma mĩaka ĩyo ya na hau kabere, ona thutha wa gũtuĩka mheshimiwa rĩ, ona atanatuĩka mheshimiwa rĩ, cambiki nĩ guaga mwarimu wa Kĩmiti, mwarimu Kĩmiti wa Mũrĩu, mwarimu Njagoni, andũ angĩ aingĩ itangĩhota kũgweta nĩ ũndũ wa mathaa. Ũcio arĩ ũmwe wa macambiki marĩa njũĩ a tene mũno a radio na TV. Asante sana. Tuingire ngathĩti, twanjie na ĩno yandĩkagwo nĩ ya Gĩkandi, Nĩguo. The Standard, na ngwenda tũthiĩ page 4. Yes, page 4 ya ngathĩti ya The Standard. Na nĩ rĩu tũngiuga atĩa, new hurdle tũngiuga nĩ nĩ kĩ? Kwagĩa nĩ kwagĩa rĩrĩ kĩhĩngĩca kĩngĩ. Nĩ kũragĩa, nĩ kũhana ta gũkũgĩa na karĩma, no ti karĩma Nĩ ngerwa. Ti ta kangoco. Kangoco nĩ ke Nĩ kanene. Nĩ karũgamu, na ti ta kĩnũngi. Kĩnũngi nĩ kĩnene gũkĩra kangoco. Nĩ ta kagĩ kana harĩa haitũ getagwo ka marũgũ, karĩma o kanini ũngĩambata. Gaka nĩ kanini. Gaka nĩ ta karĩma ka rĩrĩ kaumĩte bypass ũgĩũka na Memburĩ, nona? Oh, ĩ harĩa waringa rũĩ rwa Kamĩtĩ. Ona ĩ handũ hanini tu, na nĩ karĩma karenda kũrehwo nĩ ambunge. Ona tuĩka nĩ tũgũkĩaria na tũgwetha mheshimiwa Mũtiri wa Kĩano wa Kangema, nĩwe chairman wa kamĩtĩ ĩno. Ambunge makiuga atĩrĩrĩ, nĩ tũkwenda kuga o kaũndũ igũrũ rĩgiĩ riboti ya BBI. Ambunge matirĩ na itemi rĩna kũrĩa rĩrĩ ũhoro-inĩ wa BBI. Na njĩra nguhĩ, wĩra wao warĩ rĩrĩ, riboti ĩno yarĩkio kũhĩtũkio kũrĩa kaunti rĩ, mareherwo, mamĩarĩrĩrie ũrĩa tũngĩarĩrĩria, ta ũrĩa twaragĩria ngathĩti. Rĩu tikona itemi rĩa kĩrĩa gĩgwĩkĩrwo ngathĩti-inĩ. One. Rĩu coke tũneane. Mũneane. Wĩra wa ambunge nĩ ceremonial thĩinĩ wa ũhoro ũyũ wa BBI. No rĩu rĩ, ũhoro ũyũ wĩgiĩ matũra 70 ma mbunge, nĩ marenda kũgĩa na mũgambo kana na uge igũrũ rĩgiĩ ũrĩa matũra mau mekũgaywo, megũthiĩ atĩa. Chairman wa ABC ũgwĩtwo Chebukati marauga wĩra wa matũra ma mbunge nĩ wao, na marabatara ihinda rĩa mĩaka 2 kũruta wĩra ũcio. No nĩ gũcoka magakĩrwo kũringana na BBI wĩra ũcio ũbatiĩ kũrutwo na mĩeri 6. No nĩ merĩga kuga atĩrĩrĩ, wĩra wa Kũgaya matũra merũ ma mbunge nĩ irigo. Kamĩtĩ ĩno ya IEBC nĩ yaugĩte ũguo atĩ it is illegal, na wĩra ũcio no ũrutirwo nĩ commission na ũrutagwo mĩaka ĩrĩ mbere ya gĩthurano. No kamĩtĩ ya mũturi wa kĩgano nĩ ĩretĩkĩra atĩ hena maũndũ ma bata na maritũ marĩtio nĩ ambunge na nĩ mekũheo kanya ga kũventilate. Gũventilate nĩ kwĩitũrũra. No rĩrĩ, Kamau, ona no maraiga atĩrĩrĩ, tũheo kanya. Nĩ kũ demand kwanja mara demand, ti kũria maroria. Maraiga atĩrĩrĩ, na inyuĩ mwarega rĩ, ũmenye nĩ mena ona me ceremonial rĩ, nĩ ta ithuĩ tuge tũtikũmĩthoma ngathĩti. Wanyita? Ta ithuĩ tuge atĩrĩrĩ, ndĩgwĩkwo atĩa? Ndĩgũkĩ tũtikũmĩgeria ikĩro rĩu rĩagĩrĩire gũkorwo ĩkĩgerera moko-inĩ maitũ, tondũ maraiga to ũhoro ũcio wa ithurano wa icigo icio cia mbunge, nginya gũthondekwo kwa gĩturwa gĩkĩ kĩa ombudsman rĩ, onakĩo no marenda marĩrĩrie. Andũ a ODM nao gũgatuĩka atĩrĩrĩ, marenda kũhũthĩra kamweke kau ka ndũgamano ĩyo ĩkuo nĩ kũrehe mogarũrũku ma maũndũ mamwe mekĩrirwo Raila atoĩ. Haiya. Tondũ twekĩrio BBI Raila atoĩ rĩ, Haiya. ODM marona kanya, makona ũguo ndũgamano ĩno no ĩtũteithie. Ũguo ambunge mareka atĩ tũhote kũrehe tũndũ tũrĩa twekĩrio BBI without Raila's knowledge. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ gũthondekwo kwa matũra maya merũ ma mbunge, kũrĩa warora ũkona Gĩthumo, Siaya, Homa Bay na Migori ciaheirwo three constituencies. Icio nĩ kaunti ya Gĩthumo. Gĩthumo, Siaya, Homa Bay na Migori. Kaunti inya rĩ, ciaheirwo matũra matatũ ma kĩrĩa. Rĩu ambunge a ODM kana andũ a ODM no mende mũno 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 riboti ĩno ya BBI ĩtumũrwo kũrĩa mbunge nĩgetha maikie mĩhũa na marie na meyarie na meitũrũre. Meitũrũre mauge atĩrĩrĩ, kaĩ twaheirwo matũra matatũ nĩkĩ? Meitũrũre mauge atĩrĩrĩ, he kaũndũ kangĩ mwekĩrire hau ĩ mũnene witũ ato, nĩgetha makĩre, tondũ siasa nĩ interest. Haiya, rĩu ũrenda kuga ningĩ marenda kuga atĩ he kĩndũ gĩekĩrirwo matoĩ? Without Raila's knowledge. Nĩguo marauga. No mũturi wa kĩgano arauga atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ nĩ aciraga wega, ndĩmwendete, ũyũ nĩ ũhoro mũthiru. Riboti yoka mbunge rĩ, nĩ mũkaheana mawoni ma manyu. Na mwaheana mawoni manyu rĩ, riboti ĩgacoka ĩthiĩ kũrĩ ũ? Kwĩ mũingĩ. Mũingĩ ũikie kura kana ore. Kana ũrege. Nĩ tũthi karatathi namba 5. Bũrũri ũyũ nĩguo kĩrĩa thirikari ciĩtagwo cia kaunti, na cikorwo ciĩ thirikari 47, na we nĩ mũgĩciũĩ, nĩ mwĩ kaunti cianyu nĩ irĩkũ. Thirikari icio cioka rĩ, he wĩra ũrĩa ciaheirwo na harĩ wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ thirikari nene ya bũrũri. Ũmwe wa wĩra wa thirikari cia kaunti nĩ ũgima wa mwĩrĩ. Kana tiguo? Nĩguo. Health. Ĩĩ, tondũ nĩ devolved. Mũrimũ ũyũ wa COVID woka mwaka mũthiru, niĩ nĩ ngũririkana twarĩ nawe o gũkũ rĩ, thirikari ya bũrũri kũhĩtũkĩra minister Mũtahi wa Kagwe, kwanja akoretwo hĩndĩ Ona ndakoretwo aikarĩra gĩtĩ kĩu kĩa minister. Ona ndarĩ aka homecoming. Mũtahi wa Kagwe maũĩ atũ o mũthenya ma mena Mwangangi matũraga wĩra. Mũtahi wa Kagwe, mũrimũ woka nĩ maneire thirikari cia county resources. Yeah? Mbeca, tondũ resource nĩ mbeca i. Ĩĩ. Nĩ matigĩrĩire atĩ nĩ maheo nginya ventilators magana maya 2. Ciothe itwarwo county. County nĩ 47, koguo gũtirĩ county ĩtarĩ na macini. Kĩndũ inya kana ithano. Mbeca tondũ ũngĩkĩgania 200 harĩ 47 rĩ, kĩndũ ithatũ inya. County ici citũ, Njoroge, rĩ, nĩ ciaitĩrĩirwo mbia nyingĩ mũno. Rĩu Mũtahi wa Kagwe nĩ aroria kĩũria, na kĩũria gĩkĩ nĩ ndĩũragia governors moka gũkũ. Aramera, tuoniei inyuĩ kũrĩa mwakĩte na marĩrĩ marĩa mũgũrĩte, tondũ mũbatiĩ county ĩkorwo na kuma marĩrĩ maya ma ICU 300. Meha nĩ county cigana cikinyĩtie marĩrĩ 300 ma marĩa ICU? Marĩ minimum, tondũ ciarĩtwo at least county, tondũ nĩ maheirwo mbia kũratuĩka nginya second wave yoka rĩ, nĩ maheirwo birioni 5 cia kũthiĩ kuongerera maũndũ marĩa matakinyĩtie. Kũngĩ nĩ tũrĩrĩ tũthamathamagio. Ũngĩthiĩ page 6 nĩ tũrahutĩrio ũhoro wa ta rĩu ũngĩrora county ta ya Vihiga. Vihiga County unable to operationalize a 5 bed ICU due to lack of oxygen. Kwagĩrĩirwo gũkorwo na itanda ithano cia ICU, no gũtirĩ ciraruta wĩra tondũ gũtirĩ na oxygen. County ya Kakamega ĩna marĩrĩ matandatũ Na kũu nĩkuo operation ICU nĩkuo beds. Kũrarĩ kwa mũnene wa kanjũ ya magavana. Wycliffe Oparanya. Rĩu ti wa Mbora. Nona 10 matiraruta wĩra tondũ hena macini Ĩmwe nĩ thũku. Gĩtanda kĩa ICU he maũndũ mangĩ gĩkoragwo gĩkĩrĩtwo. Rĩu kũrĩa kwĩna marĩrĩ 16, matandatũ nomo me wĩra, 10 maikaire o hau. Busia County has four functional ICU beds. Busia kaunti ng'ima ina ICU Itanda inya. Itanda inya cia ICU. Kaunti ng'ima. Kaunti ya Kwale ĩna 10. Citũ itiandĩkĩtwo, cia gũkũ, sorry kuga citũ, tondũ nĩ cia Kenya, no iria cirĩ Mount Kenya hatirĩ ona ĩmwe ndona haha yandĩkĩtwo. No nĩ ũhoro mũru mũno atĩ Njoroge wa Gĩthĩnji mũndũ arathire thibitarĩ wa Kangundo level 4. Akinya kuo aramba kwĩrwo agũre PPEs, eh? Personal protective equipment. Ĩni, wakinya thibitarĩ. Na nĩ mũrwaru. Ndakwĩra maũndũ marĩa andũ makorete marakora rĩ, no Ngai ũĩ. Haya, arerwo ti agũre ciake, agũrĩre ndagĩtarĩ, agũrĩre nurse. Nurse atakĩrĩ nacio. Makĩage gũkorwo nacio. Matirĩ PPEs, matirĩ na gloves, matirĩ na mask. Ũrerwo atĩrĩrĩ, nĩgetha tũgũtungatĩre rĩ, sawa nĩ sawa, nĩ tũgũgũthima, no tũtirakũhutia ũguo woka tũhana ũũ tũhana, ambe ũtũgũrĩre He? indo icio. Mũndũ ũcio aramba 2400. Mana he. Ĩ, kũgũra indo icio. Aracoka arerwo he ndawa ĩngĩ angeretwo atĩa, ehe, diclofenac. Ĩ, diclofenac nĩ ndamĩona. Ĩ. Ĩ. Aya, mũndũ ũngĩ nake arathiĩ kũ? Ma nĩ ũkona. Cia mũingĩ no igacokio. Tũthiĩ rĩrĩ page 10. Page 10. Page 8, sorry, page page 8. 8, page 8 nĩ hondĩ. Page 8 tũrahe ũhoro wa nyũmba ya UDA. UDA. Kĩama gĩtagwo United Democratic Alliance gĩkuruhanagio nũ? Na nĩ gĩkuruhana tigĩkuruhanagio, ona kĩragwo nĩ kĩa Ruto. No kaĩ nĩ nyonaga Ruto arĩ o Jubilee? Eragwo nĩ gĩake. Lisemwalo Lipo. Rĩu kũratuĩka kĩama gĩkĩ kĩa UDA, kũringana na Secretary General wa COTU Francis Atwoli, UDA nĩ ũgũtaũra is a briefcase party that has failed to make any political impact. Nĩ kĩama kĩa kĩngĩkuo na briefcase, kana nĩ kĩama rĩrĩ kĩa Kĩngĩganĩra gũkuo nĩ rũhĩ. Mũndũ kana kĩngĩkuo nĩ kĩa mũndũ. Gĩtirĩ. Nĩ kĩama ũngĩnyita ũguo na rũhĩ. Ũngĩkumbaca. Ta ũrĩa ũngĩrũma ngundi ya gĩtheri ũguo. Koguo Atĩ na nĩ ĩreme na nĩ kĩremetwo nĩ rĩrĩ nĩ kũiguĩkana na kwendekana ĩgũthondeka impact kũringana na Atuoli. Nĩ thutha wa kĩama gĩkĩ kũhotwo wega biũ, kũrumio wega ithurano cirarĩ kũrĩa Kabuchai na Matungu. Nĩ ũkũririkana maringirwo wega nĩ kĩama kĩa ANC na kĩama kĩa Ford Kenya. Maracoka maraikario thĩ mu Machakos. Machakos mũndũ wa UDA aragĩire kura 19,000 na mũndũ wa Wiper aragĩa kura 400,000. Eh? Yes. Atigĩtwo na kura nyingĩ mũno. Na kũheo 100. Gĩthurano kĩmwe tu nokĩo mahotanĩte, kĩa MCA kũrĩa Naikuru, nĩ ngathĩti ĩroiga. Kĩama gĩkĩ nĩ kĩanjĩtie kũhana ta kĩrorĩrwo nĩ andũ. Mũndũ ũyũ ũrona hana gakubia gatune ta kandũ a Nigeria ĩ, etagwo Barasa. Didmas Barasa. Nĩ wa kũrĩa Kimilili. Arauga nĩ ekwamba kweherera Tangatanga, ambe acoke kwao gũcokanĩrĩria rũrĩrĩ rwao rwa Baruya. Akoretwo mũhari-inĩ wa mbere gwĩkĩra Ruto campaign. Rĩu we kwehera kĩama-inĩ kĩa UDA na kwamba kwĩyeheria rĩ, has left many and many questions unanswered. Nĩ aratiga ciũria nyingĩ citarĩ na mũndũ ũngĩcokia. Ĩĩ, mũndũ ũgwĩtwo Musalia Mudavadi nĩ wamuona? Ndamuona. Thutha wa ũhotani ũcio mahotanĩte nĩ araumũrũrũkire, arauga atĩrĩrĩ, thome ũgĩtaũraga, some political figures, andũ amwe a kĩũteti kana ateti amwe, have perfected the art of renting crowds to attend their political rallies atĩ macokete gũkombora andũ na mũingĩ wa ũka kũihũria mĩcemanio ya kĩũteti to create an impression that they are popular, kuonania ta mena ngumo na matirĩ, only for them to be disappointed at the ballot. Macoka makamakio woka gũikia wa kura. The wheelbarrow narrative ũhoro wa huirubaru was tested at the ballot. Nĩ ũrageririo, nĩ ũrekirio kĩgerio-inĩ kana kĩgerio-inĩ kĩa gĩthurano. And it has dawned on them that it is not just about rallies where crowds are rented. Na to nginya rĩu ti ũhoro wa andũ akĩrĩa wananchi kũrehwo. Ehe. Haya, nĩ Mudavadi ũrathiĩ na mbere kwaria. When it comes to vote, people have different views. No gwakinya gũikia kura rĩ, andũ nĩ makoragwo na na itua. Reke thiĩ na mbere na gũthoma na Gĩthũngũ. Hatirĩ thĩna, ndĩ handaũre. He said UDA's withdrawal from the Juja poll Araiga kĩama kĩa UDA kwĩyeheria gĩthurano-inĩ gĩũkĩte kĩa Juja was a result of its dismal performance in the recent mini polls. Atĩ nĩ tondũ wa ũrĩa monetio ithurano icio irahĩtũkĩte. Ngĩrĩkia, They tried a narrative to show that Ruto has captured the imagination of the people of Mount Kenya. Mageretie kuga atĩ atĩ Ruto nĩ endetwo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mount Kenya. But no the reality has now dawned on them. No rĩu nĩ marona ũrĩa kũrĩ. UDA's withdrawal from the Juja race shows they have gone back to the drawing board. Atĩ kweheria gĩturwa-inĩ kĩa Juja nĩ kuonania atĩ nĩ macoka mbaranginyo. Nĩ mĩario ya ya Mudavadi. Mudavadi. Mudavadi nĩ wa kũrĩa kũndũ gwĩtwo Vihiga na nĩwe kĩama. ũratarana ũhoro wa Juja. Ĩĩ, nĩwe ũraria ũhoro ũcio thutha wa kĩama kĩa UDA gũkorwo na dismal performance, kũrumio kũrumio kũrumio, na thutha wa mũndũ ũretwo Barasa kumũrũrũka nyũmba ĩyo ya UDA ambe agacokanĩrĩria andũ a rũrĩrĩ rwao. Ateti ngĩmathikĩrĩria ndĩmathikagĩrĩria ngĩroraga mũndũ araiga e mwena ũrĩkũ. Haya, tũthiĩ page 10. Page 10, yes. Nĩ kũrarĩ na mĩario ya kwenda kweheria kana kũ impeach mũndũ ũgwĩtwo Ruto. Ti kũ impeach, nĩ kũmweheria Kana atĩa? ũtongoria-inĩ To wa fire from the ruling party. Oh, ĩ kũmweheria kĩama-inĩ kĩa kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Rĩu ũhoro ũcio nĩ ũraremire kana nĩ ũrambire gũtĩrio, no mũndũ ũgwĩtwo Mũrathe araiga atĩ nĩgetha mambe macakae gĩkuũ kĩa Magufuli. No nĩ gũkoretwo na ũhoro atĩrĩrĩ, matiraiguana. Macakaya mathira-rĩ, kũratuĩka Ruto nĩ kũrokerwo akarokerwo, eherio arĩ ta mũnini wa mũtongoria wa kĩama, ti mũnini wa mũtongoria wa bũrũri. He bata twĩke atĩ Ruto nĩ deputy party leader wa Jubilee na nĩ deputy president. Kũmweheria gĩtĩ kĩa deputy president nĩyo ĩtagwo impeachment, no kũmweheria deputy party leader wa Jubilee ti impeachment. Nĩ kĩama gĩikarire thĩ kũhĩtũkĩra andũ maretwo National Management Committee arĩa matuire itua rĩa kweheria ũ. No thutha wa gĩkuũ kĩa Magufuli, twambe tũcakae Magufuli nĩguo Mũrathe arauga. Tũkiuma macakaya rĩ, nĩ kũrokera Ruto na kũmũingata kĩama. Na kũmweheria kĩama-inĩ rĩ, ti kũmweheria gĩtĩ-inĩ kĩa deputy pre kau nĩ karũgano ka mũthenya ũngĩ. Nĩ araria ũhoro wa rĩrĩ wa kũra kwa Barasa, ũguo Barasa aroimire. Mũrathe arauga rĩu nĩ hĩndĩ andũ maranjia gũcoka, andũ mareka U-turn. Nĩ ũrona ngari ĩgĩka U-turn? Nĩguo. Rĩu ateti mareka U-turn macokete kwĩ Uhuru haraka mũno nĩguo Tondũ Mũrathe ndona andĩkĩte atĩrĩrĩ aroiga. Atĩ maraima nyũmba ĩyo ta mbĩa kwahĩa. Ndenda ũrore mĩario ĩyo. Ta thoma hau andĩkĩtwo na niĩ ngũtaũra. Aya, Ngai he mũgambo mwega. All these people have left and we wish them well. Andũ aingĩ nĩ mathiĩte na kũrĩa mathiĩte tũkamahoera mahinda mega. As far as we are concerned, ithuĩ tũngĩũrio, it is them who have left Jubilee. Nĩo matigĩte kĩama kĩa Jubilee. But you can see some of them have started coming back. No nĩ ũngĩrora rĩ, nĩ ũkuona amwe nĩ manjĩtie gũcoka. They have started running from that house like rats from a house on fire. Atĩ nĩcio rĩu mahanĩte mbĩa ũrĩa yũraga kwagĩa mwaki. Haya. Tũthiĩ page 23. Niĩ ndĩ haha thome. Mũgathe wakuona ratoteaga wa mwene ningĩ kũrigwo nĩ kũũru. Page 23 cia barabara. Ah, nĩ kũrarorirwo kũracenjio hĩndĩ ĩrĩa bara ikũrĩka, na barabara ici ciothe irakwo nĩ ngũkwĩra nĩ irĩkũ cikũrĩka mbere ya mweri wa ĩtandatũ mwaka ũyũ ũngĩ. Barabara ya kuma Keno Makutano Sagana Marwa Highway ĩrarĩa birioni 30, nĩyo ĩno mbica yayo. Ĩĩ, nĩ yanjĩti gwakwo. Ũngĩgera bara ĩyo rĩ, nĩ ũkuona nĩ yakĩtwo. Yarĩ ĩrarĩ atĩ ĩrĩke na kũu ũguo ĩkũrĩka Uhuru arĩ o gĩtĩ-inĩ, ngathĩti ĩroiga. Na Minister James Macharia nĩwe ũroigire ũguo mweri wa ĩtandatũ mwaka ũyũ ũngĩ tũgĩthiĩ na nyuki tũrĩgeragĩra bara highway bara njerũ ĩrĩa ĩgwĩtwo duo. Haya, muthuri ndũraga njethaga mũno oke gũkũ, mũnene wa Kenha wa Ngai wa Ndirango arauga they were under clear instructions, clear instructions, nĩmerĩtwo na ũgacokererwo rĩngĩ na ũgatĩtĩrithĩrio, ĩĩ, na ũkerwo atĩ barabara icio irĩke mbere ya mweri wa ĩtandatũ mwaka ũyũ ũngĩ Uhuru atanaritaya, tondũ Uhuru nĩwe ũkahingũra bara icio, ti mũndũ ũngĩ. Hena bara ĩngĩ tũrakĩrwo Njoroge, ĩno ĩretwo Mau Mau, barabara ya kilomita 540. Barabara ĩno rĩ, barabara ĩno onayo ĩrarĩ atĩ ĩrĩke 2023, gũtirĩ, ciothe irarĩka mwaka ũyũ ũngĩ. Gũtirĩ. Gũtirĩ gwetereria na kũu. Hakuna hiyo. Uhuru no nginya atige ahingũra barabara ici. Haya, taigua barabara ĩno ĩkũhutia Murang'a, Kirinyaga na Nyĩrĩ. Twĩ hamwe. Na yumĩte Kiambu, koguo ĩrahutia kaunti icio ciothe, ona Nyandarua na Meru nĩ maigaga nĩ marenda kũ extenderwo hanini na Kirinyaga. Tondũ hena handũ harerwo haha atĩrĩrĩ, Gataka-inĩ to Njabini Road will make a direct link between Murang'a and Nyandarua. Gĩni Gataka-inĩ nginya Njabini. Eh, Gataka-inĩ nĩ ha? Thĩti harĩa rĩrĩ nĩ ndĩrahona nĩ ndĩrona he handũ ndonirio harĩa ĩranjĩrĩria. Gataka-inĩ. Gataka-inĩ. Aha. Nĩkĩo ndenda mũthuri oke atũtarĩri maũndũ haya. While Naivasha to Njabini Road will improve the link between Nakuru and Nyandarua, further enhancing trade between the two counties. Gataka-inĩ nĩ ha? Gataka-inĩ. Na ndoretio na ngonio nĩ haha, no hakiri nĩ irora. Kuma no tũkwĩrwo nĩ mwĩroreri. Gataka-inĩ to Njabini. Ĩ, nĩ kuma megũtwĩra. Gataka-inĩ nginya Njabini. Ndĩrarigwo na nĩ Gataka-inĩ nĩ ha. Harĩa itarenda kuga ũrĩa gũtarĩ, ndigakorwo nĩ ndĩrahĩngĩca mũndũ. Nĩ ndĩrona, ndĩrecirĩria nĩ ha. Na nĩ barabara ya kilomita 540 na Barabara nene. Uhuru, president wa Kenya, is closely monitoring o mũthenya thimũ mũkinyĩtie ha wĩra ũcio. Ĩni. Na rĩmwe agetwara tũtekwanĩrĩra, ĩ, ona no ũkore rĩngĩ ta thaa ici E kũu. E kũu akĩrora na agacoka agathiĩ wĩra ũngĩ ategũtinda akiuga. Koguo barabara icio, arabu rĩ, ũndũ ũcio ũngĩ, barabara ici iroka na thoko nĩ ũguo. No aririkana harĩa twerirwo atĩ barabara ĩrĩa ya kuma ĩyo ya Keno gwĩ kũndũ gũgwakwo handũ andũ marĩrũgamaga, ũkendia matunda, ũkagũra matunda. Ĩ, ta rĩu kĩgumo ĩno ya mũrata witũ, Wangarĩ wa Mwanĩkire, kũragĩakwo 6 story Kĩgumo Modern Market. Thoko ya kĩrĩu. Ĩni. Ya ngoroba 6. Ngo cianga nĩ ndĩku akondira ĩrorete kũrĩ kairi ona barabara-inĩ gũkũ mĩena-inĩ ĩno nene rĩ, gũthi gũgĩakagwo kĩrĩa nona atumia aya matwendagĩria matunda nĩ megwakĩrwo tũthoko. Dunia inabadilika ama namna gani? Nĩguo ngũcia no tũrĩkĩrie hau, tũgĩcokereria tũrore ngathĩti. Aca. Tiga Hena ũndũ ũngĩ. Mũtumia wa ũrĩa rĩ, Ĩ, harĩa wa igũrũ, Wakapĩ. wa Wakapĩ rĩ, Susan rĩ, Njeri rĩ, akirwe wĩna tigiti wa Jubilee. Rĩu megũcindana na rĩrĩ na mũndũ ũgĩtwo Koimbũri. Koimbũri na kĩama kĩa Moses Kuria gĩtagwo PEP na andũ angĩ. Okay. Koguo gĩthurano kĩa Juja gĩgakorwo mweri 18 wa ĩtano. Koimbũri nĩ arũgamĩte Na maita 2. Na agĩũka namba 2. A distant, eh? Nĩ wega kũrora ũrĩa A distant second. Yeah. Nĩ araihĩrĩirie, arĩ namba 2, no nĩ araihĩrĩ nĩ ngathĩti kũraihu. ĩroiga a distant second. Maita maya akĩigagwo thĩ nĩ Wakapĩ, agĩaga kura 10,000, Wakapĩ akagĩa kura 66,000. Ha? Kĩũria nĩ rĩrĩ, andũ arĩa mathuraga marathuraga Wakapĩ mũthee rĩ, nĩ megũthura mũtumia wake? Kĩũria kĩega mũno. No tũrĩkĩrie hau ĩ? Kana hena ũndũ ona ũtigarĩte? Nĩgetha Aca, tũrore rĩu ngathĩti ya Nation. Reke tũrĩkie hau, tondũ rĩu rĩ, rĩu no waigua nyũmba ĩyo nĩ ĩrahĩa. Tũgĩcokereria mwĩrori, tũkũrora ngathĩti ya Daily Nation thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Ta njĩra atĩrĩ, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, na ndũkagerie kũhitha, nĩ ngũgũteithia. Njĩra tu Shalin, ndĩ mũtumia tawe, na ndũkahithe tondũ nĩ ngũhota gũgũteithia na ihenya. For fast and effective pain relief that you can trust, try Panadol Advance. This has been Medifax for Panadol. Kũrejista thĩinĩ wa app njerũ ya Viusasa rĩu nĩ raithi o ta 123. Download app njerũ kuma Google Play Store, ũhingũre, ũcoke wĩkĩre namba ĩrĩa ũrahũthĩra ya thimũ, ĩkĩra password na username ĩrĩa ũkwenda, ũcoke ũhihinye register na wambie gwĩkenera mwago mwerũ wa Viusasa. Angĩkorwo wĩna kĩũria kana nĩ ũremetwo nĩ kwĩrejista, hũra obici citũ tũgũteithie. Namba nĩ 0709 767000. Viusasa nĩ yaku rĩu. Wĩ mũrĩmi wendete kũrĩma mbembe, aharĩrĩria a mbegũ cia Decap nĩ marakũrehera mbegũ ya DKC 9089. Magetha ma DKC 9089 nĩ kuma ngunia 40 nginyagia ngunia 44 harĩ o ĩka ũngĩthingata mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire ya ũrĩmi, na ningĩ mbegũ ĩno ĩciaraga mbembe 2 harĩ o ibebe. DKC 9089. Nĩ ĩtiragia mĩrimũ ĩrĩa ĩnyitaga mathangũ ma mbembe na ningĩ mabebe mayo nĩ irio njega cia ng'ombe. Handa mbembe ya DKC 9089 ũtuĩke ũmwe wa arĩmi arĩa marakenera magetha mega ma mbembe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Mafanikio shambani, mafanikio mfukoni. Njĩtagwo Paul Waiganjo, director wa Brico Homes Limited. Thogore ya wendia na ũgũri wa mĩgũnda nĩ ĩkoragwo ĩ njega, no ningĩ nĩ ĩkĩagĩraga mũno makĩria ũngĩcemania na mũndũ ũrĩa ũrĩ we. Na nĩkĩo ndĩrakwenderia plots cirĩ na title na raithi mũno gũkũ mwena wa Juja Farm Athi Shopping Center hakuhĩ na Athi Police Post. Nĩ hakuhĩ na thibitarĩ, cukuru ona thitima na maĩ ikĩrĩ o mũgũnda-inĩ. Thogora nĩ 450,000 na no ũrĩhe na marĩhi ma o kahora o kahora. Kwa ũhoro makĩria tũcerere ofici-inĩ citũ Jewel Complex second floor Roysambu kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 kana 0768 822 007. Kwĩra atĩrĩrĩ, Ĩĩ. gataka-inĩ rĩ, Ĩĩ. nĩ nderwo gataka-inĩ ĩkũ. Kenyere kana ingĩamenya. He mũndũ ũrauga gataka-inĩ nĩ kũrĩa Gatanga kĩa Rũtara. Ũngĩ nake auga gataka-inĩ ĩ Upper Gatanga bordering, bordering Matara. Ehe. Yes. Nĩ ingĩagũa. Gataka-inĩ nĩ kũrĩa Upper Gatanga bordering Matara. Ũcio nĩ kũrĩa mwena wa rũgongo kũrĩa kĩrĩa hakuhĩ Aberdare. Na yes, yes, na thoko nĩ yanjĩtie wĩra ĩyo ya Kangarĩ. Good. Hakĩrĩ ũndũ ũngĩ kana tũkĩingĩra ngathĩti-inĩ ya Daily Nation? Ndongoria. Ngathĩti ya Daily Nation ĩraiga atĩrĩrĩ, aruti wĩra a thirikari, nĩ ũrĩa bũrũri ũtarĩ na mbia Kamau, na gũtirĩ na mbia, thirikari nĩ yanjĩtie gũcaria njĩra cia cia kũnyitanyitia kũnyitanyitia mũthiori kana kũnyitanyitia na kwĩyoha mũcibi na kũrũmia mũcibi. Wa mbere nĩ gũtigĩrĩra atĩ aruti a wĩra a thirikari arĩa maheagwo allowances citirĩkĩraga 40% ya mũcara wao. Ta rĩu ĩkorwo ũheagwo 100,000, na nĩ mũhiano ndĩraheana, ndũngĩheo allowances cikĩrĩte 40,000. Nĩ ũrakoraga mũndũ arutaga wĩra gwa thirikari no ndarĩ kuo nĩ ũndũ wa mũcara, Ta arĩ kuo nĩ ũndũ wa allowances. allowances. Rĩu allowances citirĩkĩraga ũguo, na nĩ njĩra ya kũgeria kũnyihanyihia mahũthĩro ma mbeca cia thirikari iria kũratuĩka nĩ ciongererekete na gĩkĩro kĩnene kũringana na kamĩtĩ ĩrĩa kana commission ĩrĩa ĩrũgamagĩrĩra mĩcara ya thirikari. Na ũhoro ũyũ kwanjia rĩ? Kuma July. Mwaka ũyũ, eh? Ĩĩ. Haya. Koguo kũrĩ mũndũ ũgũkorwo mbeca iria arathũkũmaga rĩu no anjie kwĩnyitanyitia na kwambia kũhũthahũthia mbeca iria ũrathũkũmaga. Ũngĩrora page 5, mũrathi arauga Ruto Jubilee ouster is a done deal. Nĩ ũhoro mũthiru. Ĩĩ, kwehera kwa Ruto nĩ kũrĩku kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Ũcio nĩ mũrathi ũraiga ũguo, vice chair. No macakaya metereirwo mathire ma Magufuli, ũcio nĩ ũhoro gũthira kweheria Ruto. Sawa sawa. Ndenda ũndongorie ciĩ page 6 icio ngũikira ũguo, ngũkira ũguo na ndirĩ ũndũ nguga, ngwenda gũthikĩrĩria tondũ ndi Tondũ nĩkĩ? Ndĩcimenye wega. Oh, rĩu rĩ. Yes. Ambunge a Jubilee rĩ. Ĩĩ, na ndĩrenda ũthome ũrĩa ũthomaga na hinya kũrĩa kũngĩ tondũ kũu nĩ Nyandarua kwanyu. O ũrĩa wĩkĩraga mayũ rĩ, ona hau wĩkĩre na ũtĩtĩrithie na ũtenderie. Ndeto ta ici ititenderagio. Ĩhĩ, o ũrĩa ũtenderagia iria. Ehe, no nĩ harĩ iria itenderagio. Ici ti cia icio, ona no wĩkĩre tu headline harĩa mũndũ athome nĩ akũnyita. Harerwo atĩa? Ta thomere ũrĩa harerwo. Ĩno ĩkũrerwo atĩrĩrĩ, atĩ kĩama kĩa ambunge a Jubilee nĩ mareciria kũingata Kĩmunya. Amos Kĩmunya nĩwe mũtongoria wa rĩngĩ kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri na oire wĩra ũrĩa warutagwo nĩ Aden Duale. Marora rĩ, marora Kĩmunya ũrĩa ararutire wĩra rĩ, wĩra wĩgiĩ watho wa ũgai wa mbeca rĩ, Kĩmunya ndanaruta wĩra mwega. Mbiru ĩyo nĩ ĩngĩragũire tondũ wa Kĩmunya. Poor leadership. Kũratuĩka Kĩmunya rĩu ndĩtĩrithie na Akĩrĩ nyongerere mayũ. handĩkĩtwo. Haya, nĩ ũgũtaũra. The MPs from the Kieleweke faction of Jubilee Party Andũ arĩa manyitaga mbaru Uhuru tondũ nĩo metaga Kieleweke, tiguo? Are said to be unhappy with Mr. Kimunya Matirakenio nĩ Kĩmunya. And have on several occasions accused him of poor leadership Nĩ maraiga ndarĩ na ũtongoria mwega. And high-handedness. Na nĩ koigi ũterwo. Ũngĩigua mũndũ wĩna high handedness rĩ. Ũngĩigua mũndũ wĩna high handedness. Koigi ũterwo nĩ dictator. No high handedness rĩ nĩ mũndũ ũrahũthĩra gĩthũri. Haya, ehe, tukiuga nĩ mũndũ ra eh. Wanjĩra ndaũre. Wanjĩra ndaũre na mbere high handedness. Aya, in pushing the government agenda in the National Assembly. Aroka agĩpush maũndũ ma thirikari. Ndarerĩka nĩ areka ũrĩa mũrauga, mũgwĩka ũrĩa arauga. Mũmbunge wa Nyĩrĩ taũni wa Mbogo wa Ngũnjiri, yes, Mheshimiwa Ngũnjiri confirmed there is disquiet, but said there are no plans to remove Mr. Kimunya. But he needs to step up. Eke atĩa? Okire. Ĩĩ. Aya, ũngĩ nake wa kuma Eastern rĩ, ona ndanenda kũgwetwo rĩ, arauga they are pushing for nothing short of Kimunya's ouster. Akũrĩa North? East, no, Eastern, ti North. Eastern. Eastern. Hii sehemu ya Ukambani. Arauga atĩ Kimunya agĩrĩirwo gũkorwo nĩ mweherie, he should go like yesterday. Nĩ a maratongoria ũhoro ũyũ? Kũratuĩka atĩ Gathoni wa Mũcomba wa Kiambu nĩ architect wa ũhoro ũcio. Nĩwe mũcori. Okay. No orio araugire, "I cannot do that." Wa Mũcomba nĩ ũrenda Kĩmunya ingatwo, no wa Mũcomba ũrĩa araugire nda ndangĩka ũguo. Let me tell you, Njoroge wa Gĩthĩnji. I'm here. Amos Kĩmunya aumĩte kũ? Nyandarua. Nyandarua County. Kana kĩandige kuga ũrĩa ngwenda tondũ mwahutia Kĩmunya. Mũgwĩka atĩa? Aya, eh. Ndige tondũ ndirĩ mũteti, eh? Thiĩ page 8. Page 8. Nĩ wega yes. kũtarĩria andũ mũndũ agĩthaka na mũrimũ wa COVID rĩ nĩ kũũru. Nĩ kũũru wa. Ĩĩ. Aha, Ũthiĩ kũritũhĩte. thibitarĩ wĩna thĩna wa kũbatara ICU, ũrabatara 600,000 in cash. Koguo ngorwo nĩ ũkwenda kuna mawatho marĩa marendwo rĩ, ndũkwenda kũrũmĩrĩra mawatho na kwĩmenyerera rĩ, ũkoragwo na 600,000 mũhuko hĩndĩ ciothe, tondũ watwarwo ICU nĩ ũgũbatarwo. 600,000 Cash. gũthiĩ ICU. Kana Kenyatta merĩ. Mata nĩ matandatũ. Nĩyo nĩ deposit. Deposit. Ĩĩ. Yeah. Koguo mũndũ emenyerere. 600,000. Thaa ici ingĩtio ingĩruta kũ? Hona we ndekwĩra andũ arĩa mena harambĩ, ũngĩrora nginya andũ arĩa mena ma WhatsApp group cia gũcangithia mbeca nĩ kũũru, Kamau. It's very bad, it's very sad. Kũũru. Haya, page 9 nĩ ndeto cia President Magufuli. Ira nĩ mathiko kũrarĩ kana nĩ? Nĩ mitha ya kĩririkano. O nĩ mitha. Agathikwo mũthenya wa kana. Ĩĩ, oke nĩguo agathikwo. Wĩra ĩrarĩ atongoria marahetwo kanya. Rĩu he mũthenya ũgũkorwo ningĩ wa andũ a family. Ũguo ũguo ũguo. Oh, atazikwa ko Chato. Chato, mkoa wa Chato. Ehe, mkoa nĩ Iringa, korwo nĩ Iringa, Chato. Uhuru araugire atĩrĩrĩ, Magufuli nĩ atuonirie atĩ tũrĩ andũ airũ no tũhote gwĩkũria tũtegũkomba, tũtekwarĩra mũthũngũ rũhĩ. Twĩna ũhoti ũcio tũrĩ ta andũ airũ. Ĩnĩ mararĩ mathiko maya ta mathome hau. Kũrĩ na ma president maingĩ ta Hau paragraph ya mũico. Ta kũrĩ na president wa South Africa, Cyril Ramaphosa, Felix Tshisekedi. Nĩ wa Tshisekedi. Nĩ wa kũrĩa Congo DRC, eh? Lazarus Chakwera, ũyũ nĩ wa Malawi. Emmerson Mnangagwa nĩ wa Zimbabwe. Mokgweetsi Masisi, ũyũ nĩ wa Botswana. Edgar Lungu nĩ wa Zambia. Mũndũ ũgwĩtwo Filipe Nyausi nĩ wa Nyusi, Nyusi. Nyusi, eh? Nĩ wa Mozambique. Na Hage Geingob wa kũndũ gũgwĩtwo Namibia, na Azali Asuman of Comoros. Koguo Afrika ta yothe wa Congo ndangĩrokire tondũ kwĩna gĩthurano kwao. Ndĩ Congo Brazzaville mena gĩthurano. Na mũndũ ũikarĩte kuo mĩaka 37 gwĩtwo Denis Sassou Nguesso atachaguliwa. Amesema anaongoza. Na ũrĩa ũramarabikanaga nake arakuire mũthenya wa gĩthurano. Ararĩ na COVID. Aiya, koguo no twĩhote tũtegũtegemera mũthũngũ, nĩguo Uhuru araugire. Nĩ tũthiĩ rĩrĩ page rĩrĩ, Njoroge, page nĩ watũhe page 10, page 10 nĩ watũhutia. Ah, ĩ. Ah, tũrĩkie na cartoon. Angĩkorwo ndũrĩ na ũndũ ũngĩ. Ndĩrona ona niĩ ũndũ ũngĩ. Page 16 ya cartoon kaira gekĩrĩtwo rĩ, page Nĩndakona. 16, ĩ. Ndakinya ho, ndakinya katuni-inĩ. Mũthĩ hatirĩ na kana gatongu. Mũthĩ ndĩ na mũndũ ũrĩa ũrĩraga katuni-inĩ na mũndũ ũrĩa ũcoragwo akĩrĩra. Nĩgekĩrwo. Katuni ĩno rĩ, ũrona kĩ na kĩ haha? Ndĩrona hurubarũ ĩkwamĩte, ĩgagũtha ihiga, na rĩu hena makanika wa hurubarũ. Kaĩ hurubarũ ĩno na kũgũrũ kũhana atĩa? Anga kũrarĩ gwa gĩthiũrũrĩ, kũrahata gĩ-square-inĩ, kũrahata gĩthandũkũ-inĩ kĩrĩa. Tũkwĩragwo. Okay. Ah, ĩgũthiaga kũ hurubarũ? Hurubarũ ĩno rĩ, tondũ hena road signs ici harĩa. Ĩrathiĩte Matungu, ĩracoka. Ĩrathiĩte Machakos, ĩracoka. Ĩrathiĩ Kabuchai, ĩracoka. Rĩu yacokio garage. Rĩu yacokio garage rĩ, mwene hurubarũ ĩno rĩ, nĩ hĩndĩ aramĩkanika. Na Gũkũ ti nginya ngaraci ũndũ ũrĩa ĩrĩ. wamakia rĩ, Haha ti ngaraci ĩrĩ, Njoroge. Haha rĩ, haha ti ngaraci, ndirona mawũiro na mena aburoni. Na nĩkĩo areka. Nĩ gũkinya yakinya rĩrĩ junction nĩgetha ĩthi na Kabuchai rĩ, Tũkĩrĩkirie tumire ĩthiĩ kuo. Machakos na ĩthi Matungu. Ĩthiĩte na ĩgacoka. Ĩratwarire andũ kuo na ĩracoka. Atĩrĩrĩ, nĩ aya ĩkuĩte? Mũndũ wa gakobia gatune rĩ, nĩ ndona ta handũ twaria ũhoro wake. Ahana tarĩ kũrũga. Na arĩ o arenda kuo. Kũrũga. Ũcio anga arenda kũrũga. Mũndũ wa gakobia gatune arenda kũrũga. Haya, he mũndũ ũngĩ ũrangenia, kũngenia. Yani ona gũtirĩ ũrauma mateithie kuohora kũgũrũ na nĩ Aca. kwamire. Haha nĩ makanika, ũtindĩkane nayo. Nĩ kwamire, atirĩ ũrauma na no kũrĩra ararĩra ma. He ene mũtumia wĩ haha. Ah, ũyũ oete hakuhĩ kĩrĩa hurubarũ mwena wa mbere wothe ĩ. By the way. Ũrĩa he njamba ĩngĩ ĩcoragwo ya matũ. He mũtumia ũngĩ ũcoragwo ũmwe na wigi, na ũcio ũngĩ na njuĩrĩ enjete. He ũmwe wĩkĩraga macicio ĩ na gakobia ĩ. Kĩbaũ gĩkĩ kĩa Machakos nĩ ta kĩrathĩrĩra gwake ĩ. Aroneka arigĩtwo nĩ atĩa ĩ. Aroneka nĩ mũrige nĩ nakũ rĩu. Na he wenjetwo Twakwama box. tũkũrora nakũ. He wenjetwo box. Ona he ũngĩ ũrokire tene ndarakoragwo ho, rĩu enjagwo Jordan. Ũramuona? Ndarakoragwo kuo tene, ũngĩraroria gatuni gagĩcorwo tene rĩ, ndarakoragwo ho. Nona mũndũ wenjetwo Jordan harĩa, nĩũramuona? Ndĩramuona ĩndĩ. Ĩni, Atĩrĩ, tene ndarakoragwo ho, ariganĩtie na ũrĩa wenjetwo box. Ũcio wĩ mbere yake rĩ, ũyũ na tũmacucio wĩkĩrĩte kothi ũũ rĩ, nĩ wamuona? Ndamuona. Maticuhũke mateithie makanika. Nĩ ndona, nĩ ndona. Ngwĩciria tũrĩkĩrie hau nĩgetha mwaranĩrie na Jeremia. Yes, Na mheshimiwa niĩ ngĩcokereria Jeremiah tũgũkorwo Karanja. tũkĩaranĩria na mũndũ ũgwĩtwo Benson Mwenda, mũndũ ũgwĩtwo Mwae wa Tikagi. Mwae nĩ mũndũ wa atwaraga matatũ cia Tikagi. Mwae macina rĩgeithĩka mũno na ũngeithanĩria hau haitha wa Njari harĩa mũnyuaga gacai mũkĩrorera Inoro rũcinĩ. Tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa mathabu ma andũ a matatũ na mũthuri ũgwĩtwo Benson Mwenda. Koguo andũ a matatũ, mwarĩkia mwatwara andũ, coka hau ha Njeri, ha wa Njeri, nĩgetha Stage Hotel, nĩgetha twĩrorere ũhoro wa matatũ na ũrĩa matatũ andũ maragĩka nĩ ũndũ wa kuongererwo gwa thogora wa maguta. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Benson Mwenda. Kamau, nawe nĩkĩ gĩa gũkenia? Ah, nĩwĩ kengwĩre ma gĩkeno gĩkoretwo ngoro-inĩ. Sawa sawa. Nĩ harĩa kwĩna mũrimũ, ndirĩ ndĩrona kanya ga kwĩitũrũra, no gĩkeno gĩkoretwo kĩrĩ o ngoro.